Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kuma mwena wa Laikipia Ndung'u wa Ngenye, kĩama gĩkĩ nĩ kiugĩte atĩ kũrĩ na andũ maikĩtie rĩendekithia rĩa gũbunja kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC, kũrĩa mendekithĩtie arutani kwandĩkagwo nĩ thirikari cia kaunti, na akongerera kuga atĩ matigwĩtĩkĩra nĩ meharĩirie gũkagũithia mogarũrũku macio. Ithuĩ tũhana arutani, mũndũ wothe wĩcirĩtie na meciria make mega atĩ nĩ ekũrehe gatiba nĩgetha orage mwandĩki wa arutani wĩtagwo Teacher Service Commission, nĩgetha arutani macoke kũrĩa matũraga tene, mandĩkĩtwo nĩ thirikari cia macinani, mandĩkĩtwo nĩ thirikari cia county. Tũhana arutani, angĩkorwo ĩyo nĩyo referendum ĩkũrehwo bũrũri wa Kenya, ĩyo referendum no tũkamĩgũithia. Wangenya nĩ ateteire arutani kumana na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio wa kuga atĩ kũrĩ na andũ marenda gũkamahũthĩra ũici-inĩ wa igeranio, kiugo nĩ ũndũ ũtangĩhoteka. Arutani me tayari gwĩkithia igeranio cia mwaka ũyũ na nĩ twĩharĩirie, no nĩ tũraigua atĩ kwĩ andũ maratica arutani makĩmera nĩ mekũmoragithia marega kũnyitanĩra na kũhenania kwa igeranio. Arutani matinyitanagĩra kũhenania kwa igeranio. Tũthomithagia ciana citũ na kahinda kao ga gũkinya ga gwĩka kĩgeranio mageka oro wega, na twĩ tayari kũmarora na kũmekithia igeranio cia national kinya mahĩtũke, no gũtikagĩe mũndũ ũgũtica mũrutani. Harĩ ndereti ya mũgomo wa arutani, Wangenya nĩareganĩte na ndeto cia atĩ arutani mena mũbango wa gũkagoma hĩndĩ ya igeranio, na akoria mũmbunge mũtumia wa Laikipia Catherine wa Rũgũrũ, ũrĩa wĩrĩga kũnyita mũgomo wa arimũ mbaru, atige kũingĩrĩra arimũ no arute wĩra ũrĩa wamũtwarire mbunge. Na ihinda-inĩ o rĩu akoria thirikari ndĩkanacĩthĩrie mĩcara ya arimũ arĩa magakorwo magĩtabarĩra igeranio cia bũrũri. Mũjumbe witũ wa atumia wĩtagwo Honorable Catherine wa Rũgũrũ akiuga arutani magome. Gũtirĩ mũrutani ũragoma. We Catherine wa Rũgũrũ ndũrĩ mũtongoria wa arutani, ũguo maũndũ ma arutani tigana namo. We rora maũndũ ma atumia na wĩra ũrĩa wagũtwarire mbunge. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Kuria.